Mathainya cia rucini Ekuirwo mirongo iri ya ngukumio ya NYS marutwo imwe kwa imwe kuma ceceni ya borithi ya Muthaiga kuria marahingirwo rungu rwa ugitiri munene nginyagia igoti-ini ria Milimani. Na mbere ya makinyitio bao-ini Ekuirwo ya matwaro thero-ini cia igoti. Thutha wa ndagĩka cigana ũna makinyio mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti. Mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti o mũndũ athomerwo thitango ciake. Aingĩ ao matongoretio nĩ Ekuirwo anene nĩo Lilian Omollo na Richard Ndubai maregana na thitango ici. Hamwe na thitango iria Ekuirwo imagumiirwo nicio ni kubanga na guthagania njama ya kubora kigina kia muingi mugaru na watho makimenyaga ni uuru mareka. Thitango icio ho ikionania mekaga maundu kiundutho matekurumira mitaratara na mawatho. Ona kuria uguo Ekuirwo nene cira-ini uyu Lilian Omollo na Richard Ndubai ni makania ni mahire ciringi milioni 28.7 kuri kambuni ya Ameri Ltd. I'll give the practical example of my client. If it's abuse of office to the benefit of Ameri Ltd, then company X or Y, it is the same person from the same role. She deserves to know who are these I gave benefits to by the time I'm addressing the court. Agiaria mathitangirwo ni Angirita, mwari wa nyina, muru wa nyina na nyina mumuciari hamwe na onjori angi aria no makanire thitango ciao. Ngukumio no irakuruhania aruti wira 40 a thirikari kuri 18 ni itang'anye na makambuni maria macukirwo gutua NYS gikamiro kia mbeca kwa ihinda. Ari ikereka ria mbere ria kumenya kuria ciringi bilioni 9 ruhonge-ini rwa NYS ciagumiirio. Riu kibarua kiria kiri mbere ya igoti riri ni kumenya no kana ni ya magumirie mbeca ici. Riboti ya Ameri TV, jitagwo Mwaura wa Ndung'u.